Itemi rĩa kũgitĩra mũingĩ kumana na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania ithurano cia mweri wa kanana, thirikari nĩ yambĩrĩirie kambĩini cia ihinda rĩa thikũ 10 kũrĩa o kaunti ĩhetwo namba ya andũ arĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩmundĩte njanjo ya COVID. Kaunti-inĩ ya Laikipia kambĩini ici nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyĩra aikari a matũũra matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yatheca andũ matanyihĩire 68,000. Tunatarajia kuchanja watu 68,000. Hii ni program ya serikali ya kufaurisha uptake ya COVID-19 vaccines na ni shughuli ambayo inaendeshwa nchi nzima. Kwa hivyo hii leo tunajumuika na kaunti zile zingine 46 ili kufaurisha hii shughuli. Kũringana na komishona wa Laikipia, gũkinyiria rĩu nĩ mahotete gũtheca gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ĩyo, kũrĩa atumia makĩria ma 100,000 na arume makĩria ma 96,000 maamũkĩrĩte njanjo ĩno. Tukiringanishwa na wengine, tunatarajia pengine tuchaji watu takribani 400,000 na tumeweza kufikisha about 30%. Tukiorodheshwa zile kaunti zimefanya vizuri kwa haya mambo, Laikipia County tuko nambari ya 3, Nairobi, Nyeri na Laikipia County. Hapo lazima tuwapongeze wananchi, ijapokuwa tuwaambie we need to account for the other 70%. Niguo gũtigĩra gũtirĩ aikari magũtigwo thutha mĩhang'o-inĩ ĩno, cibu wa matũũra matiganĩte o hamwe na abitha a ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ĩyo nĩ magũkorwo makĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte niguo gũtambĩria aikari bata wa kũmundwo njanjo ĩno. Ili kufaurisha hii shughuli, machiefs wetu na officers wa afya watatembea kila mahali kuhamasisha wananchi na kuwahimiza wajitokeze. Lakini hii kazi itafaulu ikiwa viongozi wa kidini watasambaza huu ujumbe kwa kanisa kila Jumapili, siku ya Sabato, Jumamosi, na kwa misikiti pia wananchi wahimizwe waende wapate chanjo. Oho ahuri biashara matiganĩte nĩ moritũ matigetĩkĩria andũ matamundĩtwo njanjo ĩno maingĩre nduka-inĩ ciao kana mĩkawa nĩguo gwĩthema na mũrimũ wa gũtamba makĩria, kuona gũkinyiria rĩu andũ 155 nĩo makuĩte kaunti-inĩ ĩyo. Tunawahimiza wasisitize kwamba watu wawe wamechanjwa ndio waingie kwa mikahawa, kwa supermarket, kwa mbuga za wanyama. Kwa mfano, kwa ofisi zetu za kiserikali, japokuwa si lazima, tutasisitiza wananchi wakija kupata huduma wawe wamechanja. Na pale kwa rango tutahimiza kujua kuna ushahidi tosha kwamba mtu amepata chanjo. Kambĩini cia kuongerera namba ya andũ arĩa marathecwo njanjo ya COVID-19 kaunti-inĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya gũtheca andũ matanyihĩire milioni 10 gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.